Gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku nĩkĩo kĩagucĩrĩirie namba nene mũno ya ciama cia kĩũteti iria ciarũgamĩtie ahũranĩri a iturwa icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri, ũndũ ũmwe na gĩkĩgucĩrĩria namba nene ya atumia, mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa makoragwo na mawathe arĩa mahũranagĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ. We also realize an increased number of women, youth and person with disability participation. Although we are still not at where we want to be, at least we are progressively growing towards some destination. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩgiĩ ũtabania wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ, hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩgucĩrĩirie anyiti itemi kuma honge itiganĩte iria ikuruhanĩtio harĩ ũtabania wa gĩthurano, kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia mawatho ma ithurano nĩguo gũthaitĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩyumĩragia. That we need to strengthen political parties and institutionalize political parties as vehicles of democracy to reduce the numbers of independent candidates. Because the more independent candidates they are, the more less accountability there can be. Because a member of a political party is accountable to a political party. Mũnene wa watho Justin Muturi ahũthĩrire mweke ũyũ gũkĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ kũhĩtũkia mamwe ma mawatho ma ithurano, kũrĩa gwetire watho wa kũũmba ciama cia ngwatanĩro cia kĩũteti ta gũkorwo wahĩtũkirio na njĩra ya hinahi nĩguo kũhingia mabataro ma mwena ũmwe wa kĩũteti. So this mongrel which was created through that amendment, it was something that was actually forced down the throat of the Houses of Parliament. Because at that time, things were good and everybody didn't understood. But no sooner than the thing was endorsed, then we started hearing many parties say, "Oh, we have not been shown what are we signing to, what have we signed?" Kumana na ũũ, Mũturi nĩ erire mbunge ya bũrũri kũrũgama na gũtabania mogarũrũku marĩa magĩrĩire ma kĩwatho nĩguo kũgacĩrithia ũtabania wa ithurano bũrũri-inĩ. Gũkũ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho endire atongoria a makanitha kũheanaga mũrũgamo wao wĩgiĩ ithurano hatarĩ mũthutũkanio. Because when we prepare based on past experience, I'm sure we will reduce the tensions that are always associated with the general elections. As an interreligious group, you must take a stand and look at the boy and address the boy right directly on the face and tell this boy, "It's high time you let this lady live in peace. Otherwise, you're going to lose even your mother, and where will you be?" Isn't it? Otherwise, how are you going to tell this boy to have a dialogue with the mother? What dialogue are you going to have with the mother? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.